KBT 732W othio hingurire mundu hena mundu renda kuma KBT 732W ume hau uguo nja uhingurire mundu renda kuma negoraha mangegania na tha ciaku
mwene twetekera korogama nyonete wekaga aria makuyokete nebora nara ciaku thengioka orotuwira na mare nyonete wekaga aria othe makuyokete na niere ngora atendare moro waru ogioka kehonia ena mama ene mako oke masokania era nie amokera dada siako amoene atendare moro waru ogioka kehonia tugera rucini ruru rwa umuthi nituoka kigongona-ini giaku Ngai gugucokeria ngatho ni tondu wa gutumenyera wiki iyo ihitukitie kuhituka nituoka gukurehera maundu maria mothe maturituheire ni tondu guo niguo utwirite. Thank you Mwathani ni tondu wa mahinda maria tuikara thiini wa ikaro giki gitanitio na ritwa riaku Ngai maundu maria mothe tugwika Jehova Ngai marokurehithirio goci na ithuĩ tuinuka turi arathime niwe. Thank you ni tondu wa mawiko maku Ngai na wega waku twaho tukinyirie wega ucio turi service ino Jehova Ngai ni tondu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Ngai thana Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo kanitha rekei twambĩrĩrie service mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokererio nĩ Roho wake tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai ya ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Karatathi namba 5 harĩa mũhuro nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ hĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩire nĩ gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene ũwe Ngai wa ciarĩ wa itũ wa tene ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrũgũ Jesu Kristo na ũtathi ũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera ndũgatwarĩre mehia macio maitũ na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Demwe na wanyona Ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga
twatha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyĩrie thayũ waku nĩguo tũhothe gũgũtungatagĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani. Rĩtwa rĩa mwathani rogocwo. Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtweruhagĩria na agatwĩkĩra hinya mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo nĩtũgũthoma ithomo kuma kĩambĩrĩria 12 mũrango wa 12 kamũhari ka 1 nginya ga 9. Genesis chapter 12 verse 1 to 9. Namba cia kuona na ihenya nĩ 16. Karatathi namba 16. Genesis 12 verse 1 to 9. Na nĩngũthoma. Na rĩrĩ Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire ume kũrĩ andũ anyu ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia, na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene na nĩngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩndĩrĩmũtũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova, ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburamu arĩ na wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩyo athamire kũu Harani. Ningĩ Aburamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria marĩmĩte kũu, ona andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani. Magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kanani, nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kanani. Nake Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akĩũmĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Aburamu akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamumĩrĩire. Agĩcoka agĩthama hau, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake. Betheli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nake Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau onaho agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Aburamu agĩcoka agĩthiathia erekeire guthini,
Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ tũnyitane na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru kinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo. Mathai nĩ mũkuona. Ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhoraga na matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30 Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũre iria-inĩ. Tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi namba 452 page 452 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Karatathi namba 452 nĩ mũthenya wa kiumia wa kana kĩa hĩndĩ ya kũguũranĩrio gwa Kristo. Ihoya rĩu rĩ hau thĩ. Jesũ mwendwa witũ we warutanaga na ũhoti na ũũgĩ na nĩ weheaga arĩa othe makũrũmagĩrĩra ũguũrio wa kĩroho ũkamarutaga nduma-inĩ ya kwaga ũmenyo magakinyĩra ũtheri waku wa magegania ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũma wa ũhoro mwega. Tũhe twakũhoya ũhoti wa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ũtũheaga na ngerekano. Amen. Ngai atũhe thayũ. 23 article 23 Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera tũkwĩhoka nĩ ũtũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtware marĩa mothe twahire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre yumbũragĩre ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe na nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe tũhoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonania riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũguo Jesũ magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ karatathi 34 article 26 tũhoe nĩgetha nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe we wiki kĩhumo kĩa ũhoti itĩrĩria bishop witũ atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie ma
maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya Mwathani nĩguo mũtũcirĩrĩrie na mũtũthaithanĩrĩrie Jesu Kristo atĩo. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mahinda maya nĩ tũgũkinyia mahoya maitũ hau, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai na kũmũgoca. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũria tũrũgame na magũrũ maitũ, na nĩgetha praise and worship na kwaya matũtongorie njĩra ya gũthathaiya Ngai, macoke tũrigĩrĩrie na kũgoca Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũragoca nĩ ngũria athuri a kanitha tũkĩina nyĩmbo cia kũgoca maheane bahasha cia tithe, na nĩgetha Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Karibuni kwaya, na ithuĩ kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama tũgoce Ngai. Mati
nĩguo twahoya Mwathani atĩ ũtwaũre mĩrigo ĩyo itũ Mwathani witũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ tũkenera Mwathani witũ nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩu gĩkĩtie gũthira Mwathani, ũgatwĩka wega nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, na ningĩ watũrehe kiumia gĩkĩ Mwathani tũgetha tũgũcokerie ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ andũ arĩa othe ũkinyithĩtie magũrũ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũrotwĩka wa kũmarathima, ibataro rĩao ũrotwĩka rĩa kũigua Ngai, ũmeke wega na mĩciĩ yao Mwathani witũ. Nĩ twahoera mũthuri wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona mwanake ona mũirĩtu Ngai, ona ciana Mwathani witũ cemanie na mabataro mao. Nĩ twenyihia Mwathani, ona nĩ twagũtĩĩa, ona nĩ twahera mehia maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria, ona tũgĩka maũndũ maitũ ona ũgatũiguĩra ũru. Tũiguĩre tha Ngai, nĩ tũkũrehe kanitha ũyũ waku mbere yaku Mwathani, nĩ thengio nĩ hau ũtũkinyithĩtie Ngai, nĩ tũkuonete kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka Ngai, na nĩ tũkũhoya ũtũhe Mwathani witũ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Tũkahoya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Reverend Jane, ona mũciĩ wake Ngai, ũmekage wega Mwathani witũ, ona hĩndĩ ĩrĩa mareharĩrĩria Mwathani witũ na nĩgetha moke Ngai na matũhe kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tũkũhoera athuri a kanitha Mwathani, arĩa makoragwo na wĩra mũritũ onao Ngai wa kũbanga maũndũ ma kanitha ũyũ Ngai. Nĩ tũkũririkana leaders aitũ Ngai, ona omeke wega na evangelist Ngai, ona banja witũ ũrĩa ũtheragia kanitha ũyũ Baba, ũmekage wega o mũthenya. Nĩ tũrĩ na andũ a ikundi Ngai, ona Mwathani tũkamarathima, ũkarathima gĩkundi kĩa matha kĩrĩa kĩrutanagĩria Mwathani witũ nĩ gũtheremia ngumo yaku. Tũkaririkana kama, tukarikana gĩkundi kĩrĩa onenehetie mũno gĩa Sunday School. Mwathani witũ tũkakwĩra nĩ wega, ihinda rĩrĩa tũkũririkana bũrũri witũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ ũtũhete o ũhoreru Mwathani, na nĩ tũkũhoya nĩ tũgũthiĩ na mbere Mwathani witũ tũgĩtwĩkaga maũndũ mega ona maũtugi Mwathani witũ. Nĩ tũkũririkana andũ arĩa magĩkorwo matekũigua wega, amwe na me nyũmba ĩno yaku Mwathani, ũrotwĩka wa kũmahutia Ngai, na nĩgetha makiuma haha Mwathani witũ makorwo moigĩte nĩ makuonete. Nĩ kũrĩ aingĩ nao me mathibitarĩ Ngai, matindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ Mwathani, ũkomahonie tondũ we nowe twetereire Ngai. Nĩ tũrerirwo tũtikanehoke mũndũ, no tũkwĩhokage wiki. Yũke rĩu Mwathani witũ na nĩgetha ũtũrathime, tũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa mau mangĩ Ngai, tũgĩũka kũigua kiugo gĩaku, tũgĩũka Mwathani witũ ona gũkũinĩra, wamũkĩre rũgoco rwitũ, tondũ ũguo noguo wendaga Mwathani witũ. Ona watũhe mũthenya mwega na kiumia kĩega, no tũgoka na gũcokeria ngatho, na tũkwĩiga moko-inĩ maku tondũ nomo mega, na no ũndũ wa Jesu Kristo anoe mũhonokia witũ. Amen. Mwĩharĩrie nĩgetha mũgoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya tũinĩrwo nĩ kwaya na nĩgetha tũrathimwo. Karibuni kwaya. Ananena wewe Ngai, we Ngai ma inda
Tuhorire kwaya ruhi rwega na nigetha turehe maruta maitũ ma icunjĩ cia ikũmi tithe nigetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri tũine rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ kwaya na nigetha arĩa othe mena icunjĩ cia ikũmi marehe ihinda rĩrĩ. Kwaya tũhei rwĩmbo nigetha turehe 10%. Cia thingu na wĩhokeku mũingĩ unjĩkaga o magegania na ndũndĩhagio nake ndĩrirĩria gũgũtũkia anane na we wĩ Ngai mahinda mothe no ta igo kuna itheru na nawe nie jetereire gaturume ka Ngai ire ndona ũndigĩte kanoka no gĩonenie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete kanjohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩwe watwathire ũgĩtwĩra atĩ Mwathani harĩ indo iria ũtũhete tũkarehage gĩcunjĩ kĩa 10 ikũmbĩ-inĩ rĩaku na nĩguo Mwathani ndungata ici ciĩkĩte nĩ twambararia ici Mwathani na kũrĩ we nĩgetha ũciamũkĩre igũkinyĩre Mwathani ciĩna mũtararĩko mwega na nĩgetha mawĩra marĩa igũthiĩ kũruta matuĩke no mawĩra ma kũgocithia rĩtwa rĩaku na gũtũma Mwathani ũtungata waku ũthiĩ na mbere. Ningĩ Mwathani tũkahoya nĩ ũndũ wa ndungata ici nĩgetha Mwathani ũmarathimagĩre mawĩra ma moko mao, ũrathimage Jehova Ngai njĩra ciao makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka ona rĩrĩa mekũruta wĩra Ngai ũmaheage hinya wa mwĩrĩ, hinya wa ngoro na hinya wa meciria nĩgetha makarutaga wĩra ũcio Ngai mena gĩkeno. Na ningĩ Jehova Ngai ũgatũmaga Mwathani mĩhuko yao ĩiyũre ona makũmbĩ mao maiyũre na ningĩ ũmagitagĩre kuma kwĩ aici ona atunyani ona andũ arĩa mahenanagia nĩgetha indo iria ũmahete Ngai
itigatuĩke cia kũnyarirwo ona kana kwanangwo ona ũmehererie nginya mĩrimũ ona cira iria itũmaga andũ matũũre marĩ mawakiri. Mwathani twagũthaitha kĩrathimo gĩaku kĩrotwarana nao kuma rĩu na nginya tene na tene. Amen. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũra celebrate birthday yaku kiumia gĩkĩ kana anniversary kana mũthenya ũmwe wothe ũrakenerera Ngai nĩ ũndũ waguo na ũkenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo, nĩ mahinda mega nĩgetha ũke nĩgetha mũtungatĩri ahoe nawe birthdays, anniversary kana kĩrathimo kĩngĩ gĩothe Ngai akũrathimĩte nakĩo. Karibu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Kĩrathimo kĩa mĩaka nĩ gĩaku, nĩwe ũtũrathimaga nakĩo Ngai, na nĩwe Mwathani wathaga mĩtũrĩre. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani. Aya Mwathani ũhete kĩheo gĩa kũgĩa na birthday ĩngĩ. Ithe witũ wa igũrũ mena gĩkeno kĩingĩ ngoro-inĩ ciao na nĩ maiguĩte atĩ gĩkeno kĩu mekwenda gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha magũcokerie ngatho na makwĩre nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ mwaka ũcio nĩ ũrathirire na rĩu nĩ ũmahete ũngĩ. Na Mwathani tũkahoya atĩ Jehova Ngai mwaka ũyũ mahete makawambĩrĩria na magacelebrate. Ithe witũ wa igũrũ ũmahe mwaka ũtarĩ na maithori, ũtarĩ na kĩeha, ũtarĩ na mĩtangĩko. Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrotwarana hamwe nao, na twagũthaitha Ngai atĩ ũromahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩgetha matũũre marahaga ũhoro wa mawega maku, mataraga irathimo ciaku. Rathima Mwathani ndungata ici ciaku, ona ũrathime mĩciĩ yao, ona ũthiĩ na mbere Jehova Ngai kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twahoya ũmahithe, ũmahe mwaka Jehova Ngai ũrĩa wagũkorwo mahithĩtwo o ithagu-inĩ rĩaku, nĩgetha Saitani ndakanae kũmakinyĩra na njĩra o yothe kũiya gĩkeno kĩrĩa ũmahete. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Thank you. Na rĩu mahinda maya nĩ mega tũinĩrwo nĩ athuri, na tũkĩinĩrwo nĩ athuri twĩthagathage nĩ tondũ wa iheo citũ iria tweranĩire tũkaheana cia gũthiĩ gũcera kwa mũtungatĩri njuma ĩno yũkĩte. Koguo athuri makĩrĩkia kũgoca Ngai, ithuothe kanitha o mũndũ na kĩrĩa kwenda kũrathima ndungata ya Ngai nakĩo ihinda rĩrĩ eharĩrie na nĩgetha tũcirehe twainĩrwo nĩ athuri na nĩ tũkũrathimwo. Amen. Athuri ũkaina Athuri mũgatiga maũndũ manene mũgatiga mothe mũrũgĩre. Athuri mũgatiga maũndũ manene mũgatiga 294 magana merĩ ma magana kenda na inya. Thuri ndacokia ngatho mũrĩ aingĩ piũ. Atumia ndĩrona no masmairo. Ngũkinyũkia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũtongokia.
ikaũtakana nyote ũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo ikaũtwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtondokia nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũtondokia ikaũtakana nyote rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngamĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtakana nyote kũndũ kũũru na mĩrimũ itingĩhota kũnyota cionaga ngĩakana mwaki nĩkũhumbwo ririwa rĩu nĩ wega Ngai mũnyotokia ikaũtakana nyote hoya kuona itimũrĩkwo nĩ maandĩko ma Mwathani nĩhoyaga ũhorokwa nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũnyotoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtakana nyote. Athuri nĩ mahũrĩo rũhĩ rwega, they are good in number na no marathi makĩingĩhaga. Ngai nĩ mwega na nĩ agũtũteithia. Nĩ ngũria kwaya mũtũhe rwĩmbo rũrĩa rũinaga nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na nĩgetha tũrute iheo icio cia gũthiĩ gũcerera mũtungatĩri. Na nĩ ũndũ ũcio reke tũine rwĩmbo rũu tũrũgamĩte na magũrũ maitũ tũkenete tũkiugagĩrĩria nĩ tondũ Ngai tũrathimĩte. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ambũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci
Ngai ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ mahũru thengio Ngai ũrotũgĩra na niĩ tete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Mwĩhũrĩre irũhĩ rwega mũgĩikara thĩ, tũikare thĩ, na nĩngwenda kũmũmenyithia atĩ thĩinĩ wa maruta macio athuri a kanitha othe nĩ marutire kĩrĩa matuanĩire na nĩ maneanĩte na nĩ maheanire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo nao rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you. Mahinda maya nĩ mega na nĩgetha welcome mũtungatĩri atohe a vote of welcome. Karibu mchungaji. Nĩngũmũgeithia na wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩnyendete kuoerwo guoko ũguo nĩnyendete mũno. Hallelujah. Nĩngũkena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmuona ũrĩa mũkĩte mũgoka na ũingĩ mũno mũno nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ, na nĩnjũĩ Ngai egũkũ akĩenda gũtũrathima ithuothe. Praise the Lord. Na tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai nyendaga ũgoka wĩ expectant, ũgoka ũgĩetagĩrĩra Ngai, ũgatiga gũka tarĩ o mũtugo, ũkamenya atĩ wauma onangorwo uma na maũndũ megũgũthĩnĩtie, wauma mũrango ũrĩa mathĩna macio mothe nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ kwa Ngai ti ta kwa mũndũ. Kwa mũndũ no oke na ume ũrĩa ũkire, no kwa Ngai ndũngiuma ũrĩa ũkire. Praise the Lord. Koguo mũigue twĩ handũ hega harĩa hatheru na harĩa Ngai atwĩtĩte, na nĩngwenda ũgeithio ũcio ũngĩ high five ũmwĩre Ngai nĩakwendete. Mwĩre tu Ngai nĩakwendete. Thank you. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũkĩte ũmũthĩ, okĩte rita rĩake rĩa mbere, nderĩga gũka gũkũ, na hihi ona ndarĩ athoma gũkũ na wĩ gũkũ. Ageni nĩ tũmendete mũno. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ nĩ wĩkire itua rĩega mũno mũno, oya guoko tũkuone, tu appreciate. Kwĩna andũ aingĩ mũno, tũmahũrĩre irũhĩ, tũmahũrĩre irũhĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩka ribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Appreciate once again. Ageni aitũ Ngai aromũrathima, kĩheo kĩu aheo nĩ gĩa gũkwĩra nĩ tũkwendete na nĩ twakena na ũkage maingĩ, ona ngorwo ndũrĩ na kanitha wa gũthiaga ũkage gũkũ nĩ twakwamũkĩra. Praise the Lord. Nĩ ngwenda kũgweta tũndũ tũnini njuge nĩ ndagwetire na ngiuga next Sunday nĩguo tũgathurana, nĩguo tũgathura komiti ya PCC, na no nyende tũikare tũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio wa Sunday nĩgetha Ngai atũhe o andũ arĩa ecagũrĩire. Na nĩ wega, nĩ njugaga nĩ wega hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano ũngĩigua atĩ Ngai nĩ akwarĩirie, no kaigua we nĩ ũraigua wĩna kĩheo kĩu gĩa gũtongoria andũ a Ngai. Mũndũ nĩ eraga andũ acio angĩ akamera atĩrĩrĩ, na mũthure nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa,
nĩ ndĩrenda gũtungata nĩ inyuĩ mũtathuraga korwo nĩ mũthuraga no ngorwo ngĩtungata Ngai mũno tondũ nĩ wega kũ express ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku tokorwo wanahingĩrĩrio na ti mehia kwĩyuga tondũ ona ithuĩ ta rĩu nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri rĩ nĩ kũ express to expressaga desire ĩyo ya kwamũrwo na tũgetwo interview no tũgathiĩ na wathiĩ hau ũkorio ciũria nĩkĩ kĩratũma ũigue wĩna mwĩto ũgatarĩria na ũkageria kũheana the best explanation nĩgetha wamũrwo ũtungate andũ a Ngai koguo nawe ũngĩigua wĩna ũhoro ũcio ti ũru kuga haleluya ona ti ũru kwĩyandĩka karatathi-inĩ ti mehia kwĩyandĩka karatathi-inĩ atĩ nĩ weheana ũthiĩ ũtungate wĩra wa Ngai koguo tũhoere ũhoro ũcio na maita maingĩ marĩa ndanekora ngoraga andũ makĩrega na nĩ ũru kũrega wĩra wa Ngai to Ngai ti mũndũ praise the Lord koguo tũhoere ũhoro ũcio nĩ kũrĩ na nĩ hegũtangathwo no wega ngwete njuge atĩ last year nĩ twaheanire mbeca cia extra mile inyuĩ nĩ mwaheanire rĩrĩa twaheagwo mbaca icio nĩ kwarĩ karatathi thĩinĩ gakuga mũndũ andĩke mahoya marĩa ekwenda kũhoerwo nĩ mũbishop na mbaca icio ikĩneanwo na kwoguo bishop nĩ arenda kũhoya mahoya macio gũtũhoera na kwoguo augĩte agoka gũtũhoera mweri 10 wa February na tũrathiĩ archdiaconary ĩno itũ ya Kabete na ya Kĩrangarĩ na ya Ũthĩĩrũ tũthiĩ Kanyarĩrĩ kanitha witũ wa Kanyarĩrĩ nĩkuo tũgathiĩ mweri 10 wa February na ibada ĩyo ĩkanjia thaa 5 bishop atũhe gĩathĩ acoke atũhoere mahoya macio mothe kwoguo nĩ wega twanjie rĩu gũtenga mũthenya ũcio na mathaa macio nĩgetha tũthiĩ kũu tũhoe mahoya macio 11 ngwĩhoka nĩ ibada ya mathaa merĩ ĩkiuga ikinya thaa 7 ũhoro ũcio ũrĩke ũhoro ũcio githĩ ti mwega athuri haleluya athuri ngeithiai ũguo Bwana asifiwe nĩ nyendete athuri mũno na nĩ thengio nĩ kũina na nĩwe mũthuri nĩwe warĩ wa mbere kũmbwo nĩ Ngai kwoguo nĩ nyendaga kũhe athuri priority nĩ ndĩrenda gũcemania na athuri ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo othe ũrĩa ndonete mwetĩtwo nĩ chairman wanyu ithuothe tũke tũikarĩre haha nĩgetha twaranĩrie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ na no ngwenda kũgweta Dr. Mugai nĩ akoretwo akĩnjikĩria mbica cia mũciĩ wĩtagwo Rafiki Children Center na akauga mũciĩ ũcio kwĩna glad opening ya mũciĩ ũcio na nĩ ya 25 of March na akauga nĩ to invite nĩgetha to celebrate hamwe nao na tũgĩtwaraga iheo iria Ngai angĩtũteithia nĩ ũndũ wa gũteithia ciana icio na ndakiona nĩ wega kũheana ũhoro ũcio thank you nĩ ngwĩta matangatho macio mangĩ matangatho tũhũre mũtungatĩri rũhĩ na tũthomerwo mohoro marĩa matũkinyĩire metha-inĩ itũ karibu Lady Grace Muriega mwathani agocwo maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ One Hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ Senior Citizen magathoma mũthenya wa Wednesday thaa 3 kwa Recho Waithĩra kũrĩa Gĩtuamba Mothers Union magakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ thaa 5 na chair lady na yatũrĩa tũtithie hanini thutha wa service nĩ ekwenda kwaranĩria na ithuĩ Alex Mwonjoria Ngotho aratũmenyithia mũthenya wa Friday January 20th thaa 10 cia rũcinĩ
nyumba ya Alex Mwonjoria Ngotho nĩ yaheire na nĩ aratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre na mwanake ũcio tũmũteithĩrĩrie na nĩgetha acoke gũcoka maũndũ make marĩa ekaga normally. Nĩ maroiga nĩ marongania mbeca no ũtũme thĩinĩ wa M-Pesa number ĩheanĩtwo haha na nĩ megũcokia ngatho mũno. So they are appealing to well wishers to assist him to get back on his feet. Ndiĩ kana ndataũra wega hau na gĩkũyũ nĩkĩo ndacokera na gĩthũngũ. Kũmũteithĩrĩria nĩgetha acokerere mũtũrĩre wake wa kabere. Nĩ ngũcuria kĩmenyithia gĩkĩ harĩa na nĩgetha ũrĩa ũngĩenda kana ũngĩteithio nĩ Ngai amũteithĩrĩrie hena namba na no ũtume ũteithio wake. Uteithio waku kũrĩ we. Wĩila Soccer Club nĩ maratũmenyithia mena football match, a friendly football match kũrĩa ũmũthĩ nĩ mweri 29 thaa 9 kũrĩa Kibishiku Primary Grounds. Makoiga ici nĩ ciana cianyu, grandchildren na brothers, koguo mũngĩ majoin na nĩgetha makorwo na ihinda rĩega nĩ megũkena. Ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 kũrĩa Kibishiku Primary. Family ya Rose Wanjiru Gĩkaru nĩ ĩtĩirie Akristiano othe na well wishers emergency fundraiser ya gũteithĩrĩria Jane Mũkami Gĩkaru ũrĩa wĩna thĩna wa ngoro. Nĩ atanyĩte gũthĩnjwo ngoro kũrĩa Karen Hospital na aratanya kũngania 1.6 million na nĩyo ĩgũkorwo ĩ bill kũrĩa St Stephen's Church Gathiga Hall mũthenya wa mweri 5 wa February kwambĩrĩria thaa 8. Guest of honor will be you and me. Mũrathimwo nĩ Ngai mũkĩharĩria kũmanyitĩrĩra. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Anthony Kaburi wa Henry Munywa na Mary Wanjiru Kaburi. Gĩikaro kĩa macakaya kũrĩa Gababa kwa Henry Munywa, mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Anthony William Kaburi. Nĩ twamũgeithia na wendo na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Pastor Jane Jerry Jenga, nĩ mwarĩ wa nyina na mwarimũ Samuel Kang'au. Nĩ maracemania hwaĩ-inĩ kwa Samuel Kang'au thinacara cia hwaĩ-inĩ kũbanga mathiko marĩa magakorwo kuo Aramithi mweri 2 wa February kwanjĩrĩria thaa 5. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo twĩna itega ũmũthĩ rĩa bill ya thibitarĩ kwanjĩrĩria thaa 8 gwitũ mũciĩ. Rathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Kang'au mwarimũ. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Kei tũhũrĩre Linda Grace Ruhe na tũmũririkanie atĩ gĩathĩ kĩa andũ akũrũ nĩ gĩka-resume next week Wednesday na Friday kwanjĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 3. Koguo mũkeharĩria andũ akũrũ arĩa matwaragĩrwo gĩathĩ mĩciĩ next week Wednesday na Friday nĩ cikaheanwo. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Rwĩmbo namba 42 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kĩbungo kĩmwe na gĩa kerĩ, rwĩmbo namba 42 na nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrehere, tũikũrũkĩrie kĩo gĩaku, mwaki waku tũrehere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrehere, torĩa Elija wamũcokeirie, mwaki waku tũrehere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha, mwaki waku tũrehere. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku tũrehere. Tũikare thĩ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka watũhe. Tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa ũharĩrĩirie kũrĩ ithuĩ. Nĩwe ugaga ndwaraga metha hatarĩ na arĩi. Gĩũke rĩu metha ĩno ũtwarĩire ũtũrathimĩre. Ũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ. Weka ũguo Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twana tũcokia ngatho. Amen.
ĩka kaũndũ kamwe kanini ta geithia mũndũ ũcio ngĩmũriganĩtie to kona ndũrĩ ũramenya etagwo atĩa no mwĩre nĩ ageithio nĩ ng'ang'a. Bas. Mwathani agocwo nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩka ũguo, nĩ tondũ wa gwathĩka. Ngatho iria ingĩ ndĩ nacio nĩ kũrĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ tuonane na inyuĩ na tũgane kiugo gĩake. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha ithenya rĩake. Ona ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ acio maratũtongoreria service, Lady Da John na Lady Da Grace. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo na no nyende twĩkĩrĩrwo tondũ ndigũthoma rĩngĩ nĩ tondũ wa mathaa. Kiumire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kamũhari ga 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 9. Kĩambĩrĩria kuma kamũhari ka 1 12 kuma kamũhari ka 1 nginya ga 9. Kiugo gĩkĩ gĩkwaragia igũrũ rĩa mũthuri tũiguĩte mũno na tũĩ wĩtagwo Ibrahimu. Rĩrĩa akinyire gwĩtwo nĩ Ngai akĩrwo oime bũrũri wa maithe make kana wa ithe wao. Na to ũrĩa tũĩ mweri ũyũ thimu ĩrĩa tũhetwo nĩ mũbishofu ĩrauga nĩ ũhoro wa kwĩgwatĩra irathimo na njĩra ya gwathĩka. Tera ũcio ũngĩ kwĩgwatĩra irathimo na njĩra ya gwathĩka. Ĩni Ibrahimu atũraga kwa ithe wao bũrũri ũrĩa marĩ mbere. Na Ibrahimu tũngĩthiĩ na hau kabere ithe wao arĩ mũhoi mĩhianano. Nĩ arĩa mahoyaga mweri kana arĩa twĩtaga polytheist, andũ a kũhoya mweri. Na koguo Ibrahimu Ngai nĩ akinyire no ũkũrũ wa mĩaka 75 akiona ũyũ nĩ mũndũ ingĩruta gũkũ ndĩmũrathime na ndĩmũhũthagĩre we na ndũrĩre ikarathimwo nĩ tondũ wake. Na to ũrĩa tũthomeirwo wega mũno Ibrahimu rĩrĩa erirwo ime ndakararirie. Nĩ agwetire rũgendo na akiuma bũrũri ũcio erekeire bũrũri wa Kanani tondũ Ngai nĩ amwĩra ũguo. No ngĩthoma ibuku rĩrĩ korwo twĩna mathaa tũthome rĩothe wĩigue ũhoro wa Ibrahimu. Thutha wa kuma bũrũri wa ithe arorete bũrũri ũcio erĩirwo wa kĩĩranĩro. We nĩ oneire maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ erirwo nĩ ndĩkũrathimaga na akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe ikarathimwo nĩ ũndũ wake. Ndiĩ kana nĩ ũrona kaũndũ kau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndiĩ kana nũĩ gwathĩka nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩũkanagia nakuo. Ndiĩ kana nũĩ gwathĩka nĩ kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Ndiĩ kana nũĩ gwathĩka no gũtũme wone maũndũ mega. Ndiĩ kana nũĩ gwathĩka nĩ kũrigagĩrĩria maũndũ mangĩ matarĩ mega. Tondũ Ibrahimu rĩrĩa erirwo ime bũrũri ũcio rĩ arĩkia kuma aheirwo irathimo nyingĩ mũno nĩ Ngai iria erĩirwo na kanua ka Ngai. Kinya nĩ handũ erirwo atĩ ũrĩa ũgakũrathima nĩ ndĩmũrathimaga, ũrĩa ũgakũruma egũtũũra na ndirũ. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ a Kristiano a St. John's Ngai arenda twathĩke maũndũ-inĩ marĩa twathĩte mothe tũmwathĩkĩre. We ohetwo mũthuri athĩkagĩra mũthuri ũcio nĩ tondũ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ waku. We ohetwo mũtumia onawe athĩkaga nĩ tondũ nĩ waheirwo mũteithia. Tondũ gwathĩka kũu nĩkuo gũgũtũma twĩgwatĩre irathimo. Hallå? Hallå? Gwathĩka kũu nĩkuo gũgũtũma twĩgwatĩre irathimo. Tiga kwenda kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake tondũ ndũĩ kana nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku. Nĩguo tondũ Ngai atũigĩte gũkũ thĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrathimo angĩgayana na ũcio ũngĩ. Mũndũ ũcio hihi ũhũthagia mũno no akorwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Rĩrĩa Naamani arwarĩte mangũ kairĩtu karĩa gatahĩtwo bũrũri wao. Ndirenda tũthome nĩ tondũ wa mathaa no kairĩtu kau nĩko kĩerire mũtumia wake okorwo mũndũ ũyũ no amenye bũrũri witũ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai. No arutwo mangũ marĩkũ? No arutwo mangũ marĩkũ? Ĩwe ũkoragwo na andũ acio wĩra na nduonaga tarĩ andũ. Ĩwe ũkoragwo nao na ndũmaheaga rĩera rĩega. Mũndũ ũcio angĩona ũgwati githĩ twakwĩre? Tondũ ũgwati wa Naamani waninirwo nĩ acio tugaga na njĩra nene ya kĩnyararo atĩ ĩno nĩ mĩidi.
Ucio niwe watũmire Naamani agatuĩka mũndũ. Thĩna ũrĩa warĩ naguo waninirwo nĩ kairĩtu karĩa kũruta thiri atĩ nĩoĩ nĩ harĩ mũndũ wa Ngai. Tũgĩcoka thĩinĩ wa thimu itũ ĩrauga tũrathimagwo nĩ tondũ wa gwathĩka tũkegwatĩra, na nĩguo tondũ ona rũgano rũu rwa Naamani ona rĩrĩa athire agĩkora ndungata ya Ngai akĩrwo agethambe Jorodani, nĩ ambire onake kũnegena akĩũria na njũĩ cia gwitũ iria cia Demesiki nĩguo injega rĩ, nĩkĩ kĩratũma wone ta njigana gũthiĩ rũĩ rũu? No thutha wa gũthaithwo nĩ ndungata ciake akĩrwo ũngĩmenya ũrĩa wakwĩra thiĩ wathĩke, na rĩrĩa athĩkire nĩ tũmenyaga ũrĩa gwathire. Rĩu tũgĩcoka he Ibrahimu. Ibrahimu arathimirwo nginya etagwo ithe wa ndũrĩrĩ ciothe. Ibrahimu twĩtanagia nake na kinya Ngai etanagia nake, na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩtanio na Ngai. Rĩrĩa ũgwathĩkĩra Ngai nĩ aiguaga wega, na nĩ aiguaga he mũndũ wĩ kũrĩa thĩ, ona rĩrĩa angĩ maremete ingĩtũma he mũndũ wĩ kũrĩa thĩ njaragia mũgambo wakwa akaigua. Na koguo nĩ ũndũ mwega gwathĩka. Gwathĩka nĩkuo kũrĩ igai. Ta rĩu nĩ twĩragwo kaingĩ ũhoro wa gwathĩkĩra aciari aitũ o ũrĩa mahana, tũkamathĩkĩra tondũ e mwega kana e mũũru. Ndũngĩcenjia facts kana ũma atĩ ũcio nĩwe mũciari ũrĩa wakũrehire thĩ ĩno. Koguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ Ngai augire twĩkage nĩ gwathĩka. Na koguo rĩrĩa tũkũmathĩkĩra nĩ twerirwo matukũ maitũ nĩ mekũingĩha, twĩtũrĩre bũrũri na to matukũ, twĩtũrĩre na njĩra njega. Na koguo ndĩrenda kũrehe aspect ĩrĩkũ ĩyo ya gũkuonia atĩ gwathĩka to ũguo. Ũngĩtũra wathĩkagĩra Ngai irathimo ciake nĩ nyingĩ. Ũngĩtũra wathĩkagĩra uge wake irathimo ciake ndũngĩũranwo nacio, tondũ Ngai no ũrathimanaga. Na gwathĩka gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩũkanagia na gwathĩka, nĩ kũrehaga gĩtĩo. Mũndũ wathĩkagĩra nĩ mũndũ ũtĩĩte. Mũndũ wathĩkagĩra nĩ mũndũ wonaga atĩ agĩkũhe kiugo nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria. Na nĩkĩo ngwenda tũhoe Ngai ona mĩciĩ ĩrĩa twĩnayo tũtikahame ta ya Babeli, atĩ andũ amwe mũndũ weragwo no ndarenda kũigua ũcio ũngĩ, tondũ twaga kũiguana, twaga gwathĩka ona kwĩnyihia gũtingĩoneka thĩinĩ witũ, tondũ gwathĩka nĩkuo gũtũmaga wĩnyihie. Ti kĩuga kĩa mũndũ. Ĩhĩ, kũrĩ andũ makoragwo na ciuga nene mũno na mũtirĩ mũndũ metigĩrĩte. Nĩ kũrĩ angĩ me ciuga nini mũno, no kũringana na ũrĩa we kuaga angĩkũhe ũndũ no wathĩke. Na koguo twĩruta gwathĩka. Kĩrĩa gĩothe Ngai arenda tuone thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ tũkuona. Gwathĩka kũrehaga kwĩnyihia, na rĩrĩa andũ menyihia nĩ magĩaga ngwatanĩro. Ta rĩu we nĩ wathĩka wakira nĩguo njarie, ĩyo nĩyo ngwatanĩro. Ithe tiguo Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa ũkũhota gwathĩka nĩ ũhotaga kwĩnyihia, na kuo kwĩnyihia kũu gũkarehe ngwatanĩro.